Ehihi ni ore waigwa ore ya Jomo Kenyatta, Prime Minister, na nowe wale President wa bere wa Kenya. Athiga nire na akiuraga mutokulia wa Mau Mau. Tega matu gutarilie. Ino, nethiri nene na makeria itari ya menyekana ni adoige ona gikundike ingi. Ure Kenyatta agarurukire na akiuraga jamba cia kurwira wiyathi wa Kenya. Ino ni ndeto ndito ihithitwo makiria ma miaka meingi, makiria ma miaka 50 ona makiria. Kunyitwo migwate kwa Jomo Kenyatta na kihingirwo ni kwahonokirie Jomo Kenyatta ndakoragwo ni Mau Mau. O ni thutha wa Kenyatta gukunyanira Mau Mau mwakaine wa 1952. Roro ni rugano rwa General Musa Baimunge uria woragirwo ta nyamu thutha wake kwendekithia Kenyatta amwamure ta munene wa jeshi. Reke tumureke uria Kenyatta ahuthirire wara na kuhenereria amiru nigetha egwatire uthamaki. Rugano turarwanjia haha riu. Kuri mwaka wa 1965, Januari rusini, thai komi uguo, mutitoine hakuhe na kirima kia Nyambene Meru, thege ya megabo ya nyoni rusini tene, mutitoyo ukiriteki. Ona kuhana uguo, kuena mwogike wa ado, marathie okahora muno, mate kunegena ona atea. Maafitha igana rimwe ria 50 mena matharaita nio maroneka guku mutituyu maimanite thutha. Gisiko kinene kia migunda hindiyo mwaka wa 1965 kiari kia Jomo Kenyatta thutha wake kwiyoera kuma kwi mubeberu kana muthungu. Thigari iria igana ria 50 ni cia kinya haria hena ugwati haria Mau Mau maikaire matongoretio ni General Baimunge Marete uria wari munini wa Dedan Kimathi komanda wa Mau Mau. General Marete nowe watigarite ta general thutha wa muthungu kwehera Kenya mwakaine wa 1963 mieri mugwacha thutha Kimathi ataonoragwo. Baimunge atongoririe Mau Mau na murugamo wake wari ati gutiari na mogaruruku ona thutha wa muthungu kwehera Kenya. Ena itare andu 2000 Marete ni acokire mutito na akiuga matire maregwatira wiyathi ona tondu hatiari na ngurani ya thirikari njeru na ya muthungu. Noguo agicoka mutito kuhurana na thirikari ya Kenyatta. Tucokie maitho maitu kuri thigari iria igana ria 50 aingi yao maiyuritwo ni guoya ona metereire kuhobanĩria kambe ya Mau Mau. Mau Mau matire na umenyo wa undu uria ukirie kumakurira maitho. General Baimunge no mwaki arota na ninimbi cia mwaki igikenia maitho make. General Baimunge aneyonera maundu maingi na maria maingi aneyonera eyoneire riria ahuranagira mubeberu kuria Europe miakaine yana hau gabere. Aiyuretwo ni meciria General Doi ugwati uria umung'etheire wagicuranagia uria migunda ya Gikuyu, Embu na Meru uria egwatiirwo ni athungu na andu airu aria mari na mbeca hindi iyo. Uu ni thutha wake gucoka kuma Europe na gukora migunda ni egwatiirwo. General Marete ni arona Kenyatta ni akunyaniire Mau Mau. Uu ni thutha wa muthungu kwehera Kenya na Kenyatta akigwatira migunda iyo yari ya muthungu. Akirwira muthungu Baimunge nionire muthungu ndahana ta uria onagwo tari ngai ni uria oragagwo tangi ni Muitaliano hindi ya mbara ya keri ya thi. General Marete agikurana muthungu ndari na hinya wa mwanya gukira mundu muiru. O agithiaga na mbere kuririkana maria anagerera moko-ini ma muthungu uhoreri wa mutito ugathira na migambo ya rithathi tetatu uguo na njugiririo nene
ikaigueka. Ategukura na kabe yake negumeiruo ne thigari meharirie kumuraga na mekajia kumudia mwaki na kuraga jesi yake. Baimunge ni arahukire, Baimunge ni arahukire okahora na kioya mushiga wake wa revolver kaliba 38 haria aohithete. Norelia arahukaga kuoya mushiga wake murango wa nyumba iria aikaire ukihitukwo naguo naiteke. Na agiturumithirio mushiga mutoine wake, Baimunge akigaruruka okahora akiga mushiga wake thi akioya moko na iguru na agisarenda. Uria wa muturumire na mushiga are muthigari muiru muno na ngothi nyumu muno. Baimunge liria ahanire te kwaria na muthigari uyu mugambo munene ukiguika wauma nyumba ino iria General Marete ari. Matata mathakame maiyure nyumba ino ya General. Mwire wa Baimunge naguo kigwa thi o ta ikunia ria mboco. Thakame ni yathire ona mbere kuma maithoini maniuru o nginya ikihura kanua na o hau agituikana o akigeragia kwaria. Mutongoria wa thigari icio igana ria 50 ni atumire murekio wa naihenya kuri mujumbe wa Kenyatta uria waheanite watho wa gutharikira Baimunge. Irua riri riari na maundu meri tu. Baimunge ni akuite. Mwiri wa General Baimunge wakuirwo hatharani mbere ya andu na hindi iyo riua ria rucini ni riaumite ngoini. Thutha wa Baimunge kuragwo, gatheti ya muthenya ucio warumiriire ni yacabithirie ndeto ya gikuo giki na ikionania uhotani munene wa thirikari ya Kenyatta. Uthu wa Kenyatta na Baimunge waumireha. Nitucoke miaka iri na thutha tutana kinya kuragwo kwa General Baimunge. Kenyatta atuo muthamaki wa Kenya uu ni thutha wa mutheveru kwehera Kenya. Ni arutire watho mau mau maume mutito na maige indo cia mbara thi na akimerera ni akamahe migunda iria matunyetwo ni muthungu. Uria wari wa amwe maumire mutito ari General Mwariama. Ona kuhana uguo Kenyatta daigana kuhingia uge wake kuri aria maumite mutito. Handu ha uguo endirie migunda iyo kuri Akenya aria mari itonga hindi iyo na aria mari thiritu na mubeberu na mau mau na famiri ciao makiria mucii takui. Thengia ya Kenyatta kwaga kuhingia ciiraniro ciake, General Baimunge ni oimire mutito na akineana gwi Kenyatta mwaka-ini wa 1963. Na riria General Baimunge na jethi yake mohire thabari ya guthi gucemania na Kenyatta mari andu ngiri igiri na wandu aingi haswa Ameru makiyumiria gukungwira njamba ino iria yahuranire na muthungu o nginya akimuingata. Matuko-ini macio ni kwari na mumiru thirikari-ini ya Kenyatta wetagwo Jackson Angaine na niwe wabangire uria Baimunge angieherio auma mutito. Kumana na kumukunyanira kwa Baimunge, Angaine aheirwo gaturwa thirikari-ini ya Kenyatta na agituo minister wa migunda. General Baimunge akinya kiwanja kia Kinoru kuria mwena wa Meru niguo magacemanie na Jomo Kenyatta. Neaneanire matharaita ma mbara kuri maminista maria matumitwo ni Kenyatta ario Angaine na murunawe Biu wa Koinange. Ona kuhana uguo Kenyatta ndokire muthenya ucio macemanire na General Baimunge thutha wa thiku ithatu. General Baimunge ari na jesi yake ya andu ngiri igiri ni matwarirwo Nyeri ni minister Angaine. Baimunge ni aheirwo ngari mutheba wa Land Rover ni Kenyatta ita kiheo na akihita ati ni ekuhe Baimunge na aria mari nake migunda itatu minene iria yari ya athungu. Mugunda wa Manroe Farm uria warehaga faita nene o mwaka o mwaka wari umwe wa migunda iria Kenyatta erire Baimunge. Thutha wa ciiranero icio Baimunge
Niatwarire Kenyatta keheri na akimwira ena ihoya rĩa mũico rĩrĩa angĩendire Kenyatta amũhingĩrie. Na nĩrĩo rĩarĩ atuo mũnene wa mbirarũ cia jeshi cia Kenya, ona thengia ya gũkorwo arĩ na ũgĩ mũingĩ wa mbirarũ. Kenyatta ndaigana gwĩtĩkĩra ihoya rĩu, no Baimunge akĩrakara mũno. Ũũ nĩ thutha wa gũtongoria mbara ya wĩyathi ihinda rĩa mĩaka 7.5 hau gabere matacemanĩtie na Kenyatta Nyeri na kunyitwo migwate kwa General Dedan Kimathi. Gĩtũmi kĩnene gĩa Kenyatta kũrega kũhingĩria General Baimunge ihoya rĩake nĩ gũkorwo Baimunge arĩ na ũgĩ mũingĩ mũno wa mbara, na arĩ na ũgĩ kũrĩ Maumau, na nĩetigagĩra Baimunge ndakanoke kũgarũra thirikari yake. Makĩria moguo, Akenya aingĩ hĩndĩ ĩyo nĩ monaga Baimunge arĩ njamba yerutĩire kũingata mũthũngũ, na ũndũ ũcio ndwakenagia Jomo Kenyatta. Hĩndĩ ĩrĩa Baimunge ahũndũkaga kuma Nyeri agĩthiĩ Meru, ndaiganĩrire nĩ kĩheo kĩa ngari ona mĩgũnda. Nĩ kwetĩkanĩirio mĩgũnda yothe Baimunge erĩirwo angainĩ nĩangĩamĩkinyanĩirie kũrĩ General na njĩra njega, na Baimunge eterera kwa ihinda rĩa wiki ciganona nĩacokire kũrĩ Kenyatta. Angainĩ, ũrĩa warĩ na njama ya kwaga kũmũhe mĩgũnda o ta ũrĩa kĩrĩko kĩarĩ, nĩatũmire thigari cigirie General Baimunge akinyĩre Kenyatta. Thutha wa Kenyatta kwaga kũhingia irĩko, Baimunge nĩoire matharaita marĩa matigarĩte ma jeshi yake na akĩmera macoke mũtitũ rũcio rũu rwarũmĩrĩire kũhũrana na Kenyatta. Baimunge nĩekĩrire kĩo mũno kũhũrana na thirikari ya Jomo Kenyatta kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ. Maya mothe makĩhanĩka, Kenyatta noguo athiaga na mbere kwĩnenehia ta mũthamaki mwerũ wa Kenya. Kenyatta ndarĩ na ũgĩ wa mbara ũkĩringithania na General Marete, Dedan Kimathi na Mwariama. Ona kũhana ũguo, Kenyatta ahũthĩrire mĩario ya ũgĩ na agĩtigĩrĩra nĩona tarĩ njamba ya wĩyathi wa Kenya. Wiki ĩrĩa Kenyatta anyitirwo nĩ mũbeberũ arĩ hatĩka-inĩ ya kũhobanĩrio nĩ mbũtũ ya Maumau, nĩ tondũ nĩarumĩte na akagĩra Maumau gĩtĩo kĩng'ang'a-inĩ mwaka-inĩ wa 1952 October. Kenyatta nĩehithire gatũndũ ena guoya mũingĩ mũno ndakoragwo ta ũrĩa cibũ woĩkaine ta Waruhiũ ang'etwo. Kenyatta nĩanyitirwo nĩ thirikari ya mũbeberũ na agĩtwarwo Kapenguria ũtukũ wa October 20, 1952. Na nĩguo etheme kũragwo nĩ mũbeberũ, Kenyatta ndaigana kuga mũrũgamo wake wa mbara ya wĩyathi, na kana nĩanyitaga guoko mĩrũgamo ya Maumau 1950s. Mũthenya ũrĩa Kenyatta arekereirio kuma njera ya Kapenguria 1961, nĩagĩire bata aregani a Maumau na akĩmeta itoi. Thutha ũcio, Kenyatta nĩabangire mĩcemanio mĩnene ya kĩng'ang'a. Mabuku marĩa macabithagia ũhoro mũru wa Jomo Kenyatta magĩcinwo na makĩeherio ng'ano-inĩ cia Kenya. Na thutha ũcio Baimunge oragwo, hinya na uge wa Maumau ũgĩthira.